Ndereti yegiye buiganania wa kigena kuringana na wingi wa andu ithiete na mbere gutumura mawoni matiganite gatagatĩ ka atongoria a gĩcigo kĩa Mount Kenya amwe magĩtianĩria ndereti ĩno. Mũmbunge wa Mwea Mary Maingĩ nĩwe wa ica ikuhĩ gũikia mũgambo wake agĩtianĩria mũbango ũyũ, Maingĩ akiuga icigo ciothe cia bũrũri ikorwo na ũiganania harĩ kĩgĩna kĩrĩa iramũkĩra. Ndĩngĩendekithia tũkorwo tũna formula ĩrĩiganania andũ mothe equality, tũtige gũkorwo tuna ciana imwe cirathiĩ kũthomithĩrio, kuna andũ marathomithĩria ciana ciao na bursary, maracitwara Rũraya, maracitwara Australia, magĩcitwaraga UK, na mwana wa Mwea kana mwana wa Kĩrĩnyaga ndangĩvota nginya kũrĩva school fees ya day, school fees ya day mwaka mũgima, na nĩ 3,500 kana 4,000 per term. Na ni ũrĩa igua andũ mangĩ marathomithĩria kũrĩa makarĩbaga makiri hundreds of thousands tondũ mena ciana nini. Maingĩ aheanĩte mũhiano na gĩcigo gĩake kĩa Mwea kĩrĩa kĩrĩ na namba nene ya ikari, na hĩndĩ ya ũheani wa bursary kĩgĩna gĩkĩ gĩgakorwo kĩrĩ kĩnini, rĩu akĩendekithia kĩgĩna gĩkĩ kũrutwo harĩ kĩgĩna kĩa NGCDF nĩguo arutwo othe bũrũri-inĩ makaheo mbeca ciganaine. Education is the universal equalizer. Gũtĩ mwana wa nda na wa mũgongo, mwana wa North Eastern kana mwana wa Mwea, tuge twaigananie ciana citũ ciothe civeo bursary ciganaine. Bursary itige gũtuĩka pati ya CDF. Mũmbunge akaveagwo mbeca akerwo ici nĩ cia bursary, nĩ ici nĩ cia development. Okorwo nĩ kĩrĩa, okorwo nĩ tũgwĩtĩkanire nĩ 20 kana 30, ciana ciothe wagĩtonga na wa mũthĩni tũkamave ciothe 30. Tukifanya census, ile hesabu ya watu, watu wa Mwea constituency wahesabiwa kama watu wa Mwea, wasihesabiwa kama ni Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo. Hiyo mambo itatusaidia sana. Kama tunaangalia maneno ya kaunti, tunaangalia kaunti, hatuangalii kaunti yenyewe iko na Wajaluo wangapi, iko na Wakikuyu wangapi. Ugayaguo ukirorwo na njĩra ithatũ: wa mbere, ũingĩ wa andũ; wa kerĩ, ũrĩa mũtambũrũko wa tĩri, irĩma, mĩkuri, tĩri ũrĩa ũhana kana tũiciga geographical conditions; na wa gatatũ rĩ, ũkauga atĩ tũrorage ũhoro wa ũthĩni thĩinĩ wa matũra. Harĩ mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũtanyĩtwo kwarĩrio mbunge-inĩ ya bũrũri, atongoria aya makĩgĩa na njatũkano. Maingĩ akiuga harĩ watho ũyũ, mũcere ũrĩa ũrauma na nja wa bũrũri nĩ ũkuongererwo igoti, na ũguo arĩmi a mũcere gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mekũhota kwendia mũcere wao. Ĩndĩ mũmbunge wa Mwĩngĩ North Paul Nzengu akiuga magoti marĩa maragathĩkwo harĩ indo itiganĩte nĩ makũhinyĩrĩria Wanjikũ. Mũcere ũrĩa ũrokaga Kenya ũtekũrĩvĩrwo njutĩ, Finance Bureau ĩyo nĩyendekithĩtie ũkorwo ũkĩongererwo njutĩ kana ũkorwo ũgĩkĩrwo njutĩ. Kwoguo mũcere nĩ ũkũgĩa goro, ũcio wa kuma Pakistani na kũrĩa kũngĩumaga ũtigũkorwo una raithi ũrĩa ũrakoragwo. Ũrakoragwo na raithi ũguo tondũ ũtĩrarĩvagĩrwo njutĩ, ndagĩka ĩno ũkarĩvagĩrwo njutĩ. Kwoguo mũrĩmi wa Mwea ona vanda kwa mboka yake ũgakoragwo ũkĩcompete fairly tondũ aya matigũkorwo na mbei raithi tondũ magakoragwo na njuti. Atongoria aya marĩtio hĩndĩ ya ũngania wa mawoni harĩ mũtaratara wa watho wa gwĩkĩra hinya kamĩtĩ ya kũhũrana na ciĩko cia gũcogera ngũĩ NCIC mwena wa Mwea. Mũmbunge wa Nyeri Town Duncan Maina Mathenge akiuga mũtaratara ũyũ nĩ ũgũteithĩria kũnyitithania Kenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma Mwea kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩnĩina wa Kĩariĩ.